Kurumirira kuongerereka kwa ugwatania wa murimu wa COVID-19 kaunti-ini 13 mwena wa Western na Nyanza, iria ni kaunti ya Busia, Vihiga, Kisii, Nyamira, Kakamega, Bungoma, Kericho, kaunti ya Bomet, Trans Nzoia, kaunti ya Githumo, Siaya, Homa Bay na Migori ni magathikirwo mawatho meru makuotomia utheremia wa murimu uyu. Mathaa ma mukana wa kafyu ni macenjetio kuria maria bagiriria kuma thaa 1 cia utuku nginyagia thaa 10 cia rucini. Nyumba cia ihoero ikihingwo ihinda-ini ria thiku 30. Thoko cia wendia wa mahiu onacio ihingitwo ihinda-ini ria thiku 30. Macakaya makigirio nginyagia riria gukanirirwo, aikari makiurio gutabania mathiko ihinda-ini ria mathaa 22 thutha wa mundu gukua, na andu 50 nio tumaritikigirio guthie magongona-ini ma mathiko. Ndereba cia thabari ndaya ni moritio kurutaga marua ma kuonania matire na murimu wa COVID-19. Githimi kia murimu uyu ikoragwo gitafanitio mathaa 48 mbere ya kwambiriria thabari, na no andu eri tu maritikigirio gukuo ni rori imwe. Micemanio yothe ya muingi kigirio na mohiki na magongona ma kiunduire, andu 30 tu nio maritikigirio gwikinya magongona-ini macio. Ikinya riri ritacukitio amwe mahinda-ini ma ica ikuhi, kaunti ici 13 ikoretwo ikiandikithia arwaru gicunji kia 60% kia arwaru othe guku bururi-ini. Ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunji-ini kia 21% ikiringithanio na gikiro kia ugwatania bururi-ini kiria kiri gicunji-ini gia 9%. Kaunti ya Siaya umuthi niyo kaunti iria tongoretie na namba nene ya arwaru, aria arwaru 123. Kaunti ya Githumo iri na arwaru 102. Kaunti ya Busia iri na arwaru 68. Kaunti ya Homa Bay iri na arwaru 49. Nyamira arwaru 18. Kakamega arwaru 17. Bungoma arwaru 13. Bomet arwaru 12. Kaunti ya Kisii iri na arwaru 11. Kaunti ya Trans Nzoia arwaru 9. Kaunti ya Vihiga arwaru 7. Kaunti ya Migori yandikithia arwaru 6. Kuri arwaru othe kaunti-ini ici ni arwaru 435. Ithabu ria arwaru othe guku bururi-ini umuthi ari arwaru 660. Namba ya arwaru othe guku bururi-ini ikirugamira andu 177,242. Ikiro kia ugwatania ikirugamira gicunji gia 10.7% andu 812 makihona. Namba ya andu othe mahonete ari andu 122,18. Andu 6 magikua na gukinyaniria andu 3,438 ari othe makuite guku bururi-ini. Akenya ni moritio guthie na mbere na kurumirira mawatho ma kuotomia murimu wa COVID-19 guku mukana wa kafyu kaunti-ini ici ingi no mathaa-ini ma thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 10 cia rucini. Ngiribotera Kameme TV, ritu rakwa ni Wanjiru wa Foro.